Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Mwega mwiroreri wa Kũraya na mũciĩ ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩraigua ngũmicĩte mũno tondũ kiumia kĩmwe nĩ kĩraihu mũno tũtekuonana. Ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni umĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Texas mwena wa Dallas, watũraga kũu no rĩu nĩacokire gũkũ gwitũ nĩ gũkorwo agĩtwĩra ũrĩa gwathire kana ũrĩa gwaikarire. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors na AMG nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wa wĩigithia. Na ndithia ndeika ũmũthĩ ndĩna mũndũ ũngĩ nĩ mũĩ nĩ ngoragwo hamwe na kanda ĩrĩa ĩtagwo Ken wa Kũraya, kanda ya kũrĩa kuma Ndaragwa kũndũ kũmũ biũ nĩegũkorwo akĩingĩra kahinda gatarĩ kũraihu aingĩre na ngeithi na ndũmĩrĩri cianyu. Koguo thiĩ na mbere na kũmũtũmĩra ngeithi, thiĩ na mbere na kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri, nĩ gũkorwo agĩcithoma na ona arĩa magũkorwo makĩndũmĩra nĩ gũkorwo ngĩcinengera Ken acithome. Nĩ tĩtagwo Jambi Wanja, ũtwambĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mwega? Karibu sana. Asante sana. Gũkũ kwa Inooro TV. Thank you. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Kũraya na mũciĩ. Ambĩrĩria na gũtwĩra marĩtwa maku na ũtũhe karũgano gaku. Thank you muno Jambi. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Kiama wa Maru na nĩ mũtungatĩri wendete Kristo. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtwo gũkũ kwa Inooro, tondũ Inooro nĩrĩo rĩkoretwo rĩtũmĩte mũtũrĩre wakwa kuma tene ndambĩrĩria wĩini wambatĩre mũno, tondũ Inooro nĩrĩo rĩanjoire igũrũ. Koguo rĩrĩa njĩtĩtwo gũkũ nĩ njiguaga ndetwo mũciĩ na nĩ njũkĩte mũno na ngatho nyingĩ mũno. Yes. Na niĩ nĩ ngohana mũCID. Nĩ heagwo ndeto cia andũ. Koguo niĩ rĩ kanyoni gakwa gakanjĩra atĩrĩrĩ mwaka wĩho. Yes. Ũkiuga nĩ ũkuoha mĩrigo ũthiĩ. Wathire kũ? Na nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio nĩgetha nyone kana kanyoni gakwa nĩ karahe ndeto cia ma. Kanyoni gaku gatikũhenetie. Ndathire mwaka wa 2015. Ũrĩa mũndũ akiuga gwetha kĩndũ gĩtagwo greener pastures, tiuna gĩkũ citagwo atĩa. Na ngĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Texas kũrĩa Dallas na ndathiĩte o gũgĩetha wagĩrĩru no ndathiĩte na njĩra ya cukuru. Niĩ ngoretwo ndĩ mũini na ngoretwo ndĩ mũinjilisti na rĩu mũthenya wa Sunday nĩ ndĩrakĩamũrio ndatuĩka reverend. No hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũinjilisti wa kanitha ũrĩkũ? Wa kanitha ndarĩ wa kanitha wa Anglican, ndio ndagĩthiĩte ndĩ mũinjilisti na ndathiĩte gũgĩthoma na kuongerera gĩthomo kĩa Bible College. Niĩ ndoimire gũkũ mũthenya ũcio 2015 January 5th ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dallas. Oguo ngĩgĩthiĩ nginya college ĩno nda-applyĩte kĩndũ gĩtagwo scholarship. Scholarship ĩno makũheaga nuthu nawe ũkerĩhĩra nuthu. Ndarĩ na fomu yetagwo I-20. I-20 mwĩroreri nĩ fomu ĩrĩa students mathiaga nayo America. Yes. Ũngĩtwa gũthomera university na kũu ũthiaga na kĩndũ gĩtagwo I-20. Ĩyo nĩyo fomu ya students na nĩyo ĩtũmaga andũ makaheo student visa. Right. Rũrĩa rũhĩ nĩ ũkorwo ndĩ mũthomu. Ndona. Acia mũndũ umĩte kama ndũrakĩmenya ũhoro wa fomu cia America nĩ ũhoro ĩ raithi. Ndona ta ũrĩa wathiĩ kuo. Great. Nĩ ndakinya Dallas. Ndathiaga college ĩtagwo Christ for the Nation Institute. Ndapplyĩte o gũkũ ũrĩa mũndũ aigaga reke ngerie mũnyaka wakwa. Ngĩikara mwaka itetĩtwo, ngĩikara mwaka ũngĩ, mwaka gatatũ ngĩgeria na ngĩtwo. No rĩu nĩ makĩnjĩra nĩ ngwĩrĩhĩra nuthu na marĩhe nuthu. Rĩu ndagĩkinya kũrĩa nĩ makĩrĩha nuthu yao. Yaku ndũrĩ. Rĩu niĩ ndakĩmenya ngiuma gũkũ ndakĩrĩ o hasara. Nĩ ndainĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndikorera rĩngĩ. Na taina hanini rweragwo ndikorera rĩngĩ niona ndona mũkĩrĩ rĩngĩ ndĩna Jesũ wakwa niĩ ndĩna ma ndikorera rĩngĩ ndĩna Jesũ haha niĩ ndĩna ma ndikorera rĩngĩ ndikorera rĩngĩ. Rwĩmbo rũu ndainĩte ndĩikanga rĩa Kayore. Ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ Nyamara rĩngĩ. Asiringa gũkũguo mbaru-inĩ. Nĩ nguĩte mũno kũrĩa Kayore. Ngĩgĩcoka rĩu ndagĩthiĩ mũrĩmo. Rĩu nĩ ndagĩcira nderĩgagĩra Ngai nĩ ekũndeithia nĩ nguona tũbeca nĩguo hote kũrĩha school fees. Ndathiĩ kũrĩa ngĩnyitwo nĩ shock tondũ rĩu kũrĩa nakuo wĩ mũrutwo wĩna visa ya mũrutwo ndũngĩruta wĩra. Rĩu ndecirĩtie ndathiĩ kũrĩa ndĩrĩthomaga ngaruta wĩra ngarĩha school fees. Rĩu ndagĩthiĩ kũrĩa tondũ school fees yao nĩ makĩrĩkia kũrĩha na nĩ demand ndĩhe yakwa ĩgĩkĩaga. Yakĩaga ndũĩ nota kũrĩa kũngĩ rĩu no nginya mũgĩkinye nja. Rĩu mũtũrĩre wambĩrĩria gũcenjeria hau.
twaikio nja gwituika no nginya mũrĩhe school fees na nĩ kwambia kũritũha tondũ rĩu wĩ kũu na ndwĩna gwa kũinũka na ndwĩna kũrĩa ũrenda gũthiĩ tondũ ndũkĩrĩ mũndũ ona ũmwe. Na ndũrĩ na wa gũikara tondũ uma wĩikare gũkũ gũthomaga. Ndaikaraga cukuru, ndahostetwo cukuru, ndaikaraga dormitory cia cukuru, ndarĩaga kũu, maũndũ mothe ndekagĩrwo kũu. No scholarship yao yarĩ halfway, rĩu nĩ ndĩrathoma rũcinĩ thaa mũgwanja ngathiĩ kũruta wĩra o kũu college. Rĩu nĩ kwĩraga gũthambia cioro, nĩ twathambia cioro mũno college, twathambia cioro cia campus, cia airĩtu, cia anake ciothe, tũkĩemtaga the dustbins. Na nĩ ũrakĩikio kanyamũ kanini, no ti kanyamũ kangĩigana bithi ĩno ĩngĩ ũtigĩtie. Right. So rĩu niĩ ngĩthiĩ nĩ ndeciragia atĩ ũrĩa tũkĩhacũraga Kenya atĩ mawikendi nĩ ndĩgĩthiaga kũhũra werũ na gwetha mbia hote kũrĩha fees. Kũrĩa ngĩkora terms and conditions cia cukuru ndũngĩruta wĩra. Visa yakwa ĩtagwo F1. Na rĩu visa ya F1 ndũngĩtĩkĩre kũruta wĩra outside the college. Na gũgĩthiĩ gũkĩritũhĩte tondũ nĩ magwĩtia school fees nĩ yaga, nĩ mwaingatwo. Ngĩtuĩka homeless, ngĩtuĩka gĩcũkũra kĩa America wiki ta igĩrĩ ũguo. Ndakomaga mĩgithi-inĩ, ũkaingĩra kĩmũgithi ũguo ũkehithania kũu, kĩmũgithi gĩakinya mũico, wacoka nakĩo. Na mũtũrĩre ũkĩambia kũritũha tondũ rĩu in the foreign country na kũrĩa ti ta thimũ ta hihi cia gũkũ atĩ nĩ ũkũhũrĩra mũndũ please call me. Kũrĩa mũtũrĩre nĩ ũritũhaga mũno, especially ũtarĩ na accommodation. Ndathiĩte hĩndĩ ya winter, rĩu gũkĩambia kũritũha mũno. By the grace of God mwanake ũmwe wa third year mwaka wa gatatũ nĩwe wetire mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Isaac wĩ kũrĩa Oklahoma. Kĩmwĩra kwĩna kanda hĩndĩ ĩyo Pastor Isaac yakoragwo Texas, mwana hena kanda ya gũkũ Jamhuri ĩrarĩa ruo. Ũcio nĩwe wanjoire, agĩkĩnjoya agĩkĩndwara mũkawa, ngĩikara thikũ cigana ũna akĩrĩha mũkawa wiki ta igĩrĩ. Akĩrĩa kũni connect ũguo ngĩnyitĩrĩrwo nĩ family ĩmwe yetagwo ya ithe wa Ndũng'ũ na nyina wa Ndũng'ũ me kũrĩa Wale, Texas. Na ndĩrĩ kũu ngĩona ngĩanjia kũ apply macukuru tondũ ndahetwo mĩeri 6 visa yakwa either ĩtuĩke out of status. That is rĩu after mĩeri 6 no nginya either ũinũke kana ũkorwo nĩ wetha college ĩngĩ. Rĩu ngĩambia gwetha ma technical college marĩa marĩ raithi. Na ndĩrĩ kũu ngĩetha ibarũa ngĩandĩkwo nĩ mũthũngũ ũmwe gũtemaga nyeki kanitha-inĩ na karagita gũthambagia kanitha kũu kũrĩa gwĩtagwo Alvin. Ngĩgĩikaraga kũu. Hĩndĩ ĩyo mũthũngũ ũyũ ndamwĩra niĩ ndĩrenda ũnyandĩke tondũ twĩ holiday. Ndiramwĩra ndĩmũingate cukuru. Na mũthũngũ ndũngĩmũhenia tondũ oĩ holiday yathira nĩ nginya ũcoke college. Koguo ngĩgĩikara kũu kĩndũ mweri na nuthu, actually mĩeri ta ĩrĩ. Ndĩ holiday ndũgũtaga kũu anjikagia kanyamũ ongegeria gũcokagĩrĩria mbeca cia college. Mĩeri ĩrĩ yathira mũthũngũ ũrĩa agĩkĩra andũ kanitha-inĩ, now we want to have a farewell for Mr. Kiama. Mũthenya wa Sunday tondũ nĩ aragĩcoka cukuru. No niĩ nĩ ndamenya gũtirĩ na cukuru ndĩracoka tondũ ndikĩrĩ na mbeca. Na athũngũ magĩũka magĩkĩnjĩkĩra farewell, ngĩreherwo nginya ma TV hau ngarigo ma ndĩratwara kũ, ngĩkombora gasto ngĩmaikia na kũu. Maindo na kũu. Gĩcoka rĩu ndĩrĩ o kũu rĩu nĩ ndahũrĩire mwanake ũmwe ngĩmwĩra nĩ kũritũhire tondũ rĩu nĩ kũinũka ndĩrainũka na ndainũka kũ. Nĩ ndariricwo nĩ kanitha ĩno ĩrahete kabarũa, nĩ mandĩhaga $100 per week, koguo mweri wĩna 400. Na no gũteithia aragũteithia tondũ wĩ mũrutwo, nĩ ta iria ciĩtagwo attachment, right, internship. Koguo mũthũngũ ũcio arakoya we ũkaruta wĩra kanitha tondũ wĩ Bible college. Gũkĩkĩritũha, long story short, ngĩremwo nĩ gwa gũthiĩ, mwanake ũcio agĩũka akĩnjoya akĩikara gwakwa, ngĩikara gwake wiki ĩmwe. Wiki yake ĩrĩa akĩnjĩra matha-inĩ rũu nĩ aracoka nĩ aroka, koguo karumu kau nĩ ngũkorwo ngiuma. Matha-inĩ rũu agĩgaikare? Matha-inĩ tondũ agĩikara kũu nĩ ambĩte gũgĩikũrũka gũkũ Jamhuri. Rĩu gũgĩthiĩ gũkĩritũhaga. Mũthenya ũmwe thiĩte kanitha ĩmwe ya Mũikamba Mũkenya. Gũgĩũka a prophetess mũirĩtu ũyũ akĩhunjia, arĩ Mũnigeria, agĩkĩhunjia akĩra andũ arenda andũ partner ũcio mwĩnake ũmũrie nĩ ibatara rĩrĩkũ enarĩo. Ibataro rĩu enarĩo ũrĩhoere na angĩkorwo Ngai no agũteithie ũhote kũrĩ solve. Tũikaranĩtie na madam Mũkenya wa Kiambu. Niĩ ngĩkĩmũra niĩ haha ũranyona thutha wa service ĩno ndiũĩ ngũinũka kũ. Koguo we ũhoere Ngai maũndũ makwa magĩre tondũ ndĩ homeless.
after the service gũgĩtuĩka angĩkorwo nĩ mwaria na mũndũ ũcio ũkũhoyaga nake na we ena ibataro ũngĩhota gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra mũteithie nĩ twakũhe ndagĩka cigana na mwaria nake mũirĩtu ũcio akĩnja nĩ kũndeithia nĩ kũgeria gwetha andũ mekũhota kũni host akĩhũra thimũ cigana ona ikĩrema akĩnjũria angĩkorwo ndũngĩigua remetwo no ũke ũikare gwakwa ona korĩ koma hau gĩtĩ-inĩ rĩu no ngĩkĩona ndingĩhota gũcoka megithiinĩ ngĩcoka harĩa ha madam ũcio ngĩikara hau tũgĩikara nake ngĩambia gwetha college in the process ya gwetha college college ĩrĩa ndonire the cheapest yarĩ ya $3,000 $3,000 nĩ mbeca cia gũkũ I think it's 3 million kĩndũ ta kĩu ũguo rĩu for you to get into that college no nginya ũrĩhe nuthu rĩu nĩ kũng'ang'ana hĩndĩ ĩno mĩeri no ĩrathiĩ ndigĩtie mĩeri 6 rĩu nĩ mĩeri ta ĩrĩ tigarĩte nĩguo visa yakwa ĩthũke na no nginya wĩingĩre wĩko kĩndũ gĩtagwo reinstatement wĩingĩre another college rĩu visa yakwa ndigĩtie mweri ũmwe ĩthũke ngĩtwo nĩ college ĩyo ngĩthiĩ ngĩingĩra mũirĩtu ũrĩa akĩndeithĩrĩria na mbeca arĩ nacio na niĩ iria ndathũkũma ngĩte ũguo nĩ ndĩrathiĩ kũina kanitha wa Neema wa Reverend King'ori wa Texas nĩ ndathiĩ ngaina ngendia tũ CD kũu nĩ ndetũma kanitha ũguo ngathiĩ akandwara ngaina ngacokanĩria tũbeca $2 ngĩkĩingĩra college ĩyo no rĩu no ingĩra na payment plan every month no nginya ũrĩhe $800 ngĩthoma mweri wa mbere wa kerĩ mweri wa gatatũ nĩguo visa ĩhũrwo mũhũri wa gũtuĩka reinstated school fees ĩkĩaga ningĩ ngai rĩu rĩrĩa yagire college ĩyo rĩu mũthũngũ ndatindanagĩra na ndarĩ ma stress maikĩte maũndũ mao digital ũngĩaga school fees ndũthiaga kwanja gwĩtetera what they do they deactivate deactivate kandi yaku ndũngĩingĩra parking ndũngĩingĩra college ndũngĩingĩra administration block mwaragia nao na email magakwĩra we are sorry na deactivate kandi yaku nginya ũrĩhe so rĩu wiki ya mbere ngĩtua mũjanja ta mũkenya ngaingĩraga college na andũ arĩa angĩ rĩu ũrataima akorwo nĩ ta Ken wa kũraya akĩingĩra tondũ nĩ mũrĩhu school fees ũkaingĩrania nake aswap ũkaingĩra ũgetera mũndũ ũrĩa kandi yake activated tondũ ndakĩrĩ na gakari ka mũirĩtu ũcio nĩ ndathiaga nako arĩ na igĩrĩ nĩ aheaga gakari ngathiĩ nako college wathiĩ parking kũingĩra ĩkarega kũhingũra so at the end of the day rĩa mũico fees yaga na ndona ma stress marĩa mambia gũka tondũ rĩu ona nĩ ũhingĩrĩire ndũngĩhota access cukuru ndũngĩ access nginya kĩgeranio gĩtũkũma thĩinĩ wa student portal ya mũgaikĩrio assignment ya mũthenya ũcio mũkerwo thiĩ mwĩke book review mwĩkĩona mũtũme assignment ĩno na nĩhetwo ndagĩka cigana ũna we ndũrĩ kĩndũ ndũngĩ access tondũ nĩ gũthiĩ gwĩtia password ya gwĩtia password ĩgagũikĩria ka bell ka red karakwĩra we ndũngĩkĩra hau rĩu ngĩanjia kũgĩa na psychological torture ciarĩ nyingĩ mũno ngĩanjia rĩu gũthiaga gũkoma na kũu ma park ta Uhuru Park na visa ĩgĩthũka ũguo mũthenya ũmwe ngomete park-inĩ ngĩnyitwo nĩ toro biũ ĩgĩkinya hwaĩ-inĩ park ibatiĩ kuma thaa 3 ndĩ nginya kũu thaa 4 rĩu nĩguo thigari ciokire ngĩkora mũndũ akomete gatĩ-inĩ magĩkĩnjũria njĩtagwo atĩ makĩoya ID ciakwa and all that magĩthiĩ makĩona visa yakwa ndĩ out of status visa nĩ thũkire andũ acio makũnyita matirĩ maũndũ maingĩ makwĩraga we ũkĩrĩ park-inĩ na park ibatiĩ kuma thaa 3 na nĩ ũkĩrĩtie ndagĩka koguo wĩna fine ya ciringi $50 koguo rĩhe no mangĩona wĩna issue ya visa rĩu matikũrekagia hau magwĩtagĩra andũ a immigration hau no thĩna wambĩrĩirie ngĩtwo nĩ andũ a immigration ngĩnyitwo nĩ andũ a immigration rĩu andũ a immigration makũhũraga macegera mabengo ma moko na ma magũrũ tondũ rĩu we kũu we mwĩkũĩro rĩu we ũhana you are here illegally yes wĩ gũkũ ũtarĩ na maratathi yes rĩu we thiĩ ũkamere wagĩte maratathi nĩkĩ ndĩrĩ Amerika no ndakĩrĩtwo maratathi mathũka mũndũ nĩ ahikagio kana ũgagĩka kĩũndũ ũguo gathondeka nĩ ndatarĩtwo mũtaro ĩtaranagwa nĩ ndonete andũ makĩhikio magagĩthondeka maratathi no rĩu thĩna ngiuma gũkũ niĩ ndakĩna family ndarĩ na mũtumia na kana ndatigĩte gũkũ ndendaga gũthiĩ nao makiuma visa maita merĩ koguo ndarĩo na nĩ wakĩmenya we Kenya nĩ tũkerereirwo gũkũ kwa Ngai rĩu no ũraigua ndũrenda kũbitũrĩ mũndũ waku na kũrĩa ndarĩ na opportunity nyingĩ mũno cia kũhikio ciothe cia involve kũhikio nĩguo gĩthondekerwo maratathi
ni ti gukirega ni ugika ati ukiona hatingĩhotekeka ingĩarĩ gĩcingo rĩu no na hau hangĩakĩrehega no nĩ ũrakĩmenya mandiri maitũ marĩa tũreretwo namo ma gũkũ Africa nĩ ũraigua ĩyo tiyo njĩra ũrĩa ũrenda gũthiĩ nayo ndambire gũtuĩka homeless nĩ ndambirie gũcemwo nĩ depression na ndiamenyire depression nĩ gũcema ndũmenyaga nĩ kandũ makwĩraga nĩ ũgũthirwo nĩ nyamũ ĩno na ndũramenya rĩu ũgekora rĩu atarũ ndathiĩ kũu park-inĩ ngathiĩ nĩ ũkomire nĩ ũnyitirwo nĩ nĩ wĩkorirwo na nĩ korearĩria thigari iria ciokire ikĩnjĩra you need help you need help you young man you need help maũndũ matakataka macio mao ngĩcoka ngĩkĩgerwo nĩ andũ a immigration gũcaina kĩndũ gĩtagwo voluntary departure ũinũke kana ũthiĩ detention rĩu niĩ nĩ ndanogete nĩ ndaiguĩte ndenda kũinũka tondũ rĩu nĩ kũremire ngĩthiĩ gũcaina rĩ ngĩona kanda cia maĩ mahiũ kanda ya maĩ mahiũ ĩtagwo Jeff nĩ ĩranjigua rĩu agĩkorwo no rĩu nĩ yacokirio nayo ciarĩ o kũu rĩu megũrĩa gĩcicio-inĩ marakona makĩnjia we jamaa kuja bana wacha kusaini kitu bana Amerika si ya mama yao ũguo nĩguo wachana kuja ukatũmanĩrĩrie kawe uka rĩu nĩ detention ona ũrakwĩra ũyũ detention rĩu aya already mekũrĩa detention na mekũrehetwo kũ answer case ciao koguo marona ũkĩenda gũcaina harĩa tũrenda kũinũka makora tiga ũrimũ we nĩkĩ ũrainũkia kĩ niĩ ndikĩrĩ ndaikara njera ona Kenya rĩu ngĩrigwo gũthiaga atĩa rĩu ngĩona nĩ mũndũ cia Tanzania cia Kenya iranjĩra we ũkawe tiga ũrimũ we ngĩthiĩ hau gatirica-inĩ ngĩigua kanda njũria wĩ wako ngĩmũra Kenya wĩtagwo atĩa Kiama kanda kĩnja njĩtagwo Jeff Kuria wagema ĩka Jeff Kuria witũ no ti wa gũkũ ti wa gũkũ aca nĩ njĩtagwo Jeff Kuria wagema ndigũkĩrĩa ĩthiĩte na kũrĩa na koho nĩ ndata yakwa mũno kĩnja tiga gũcaina nyamũ ici we ũka ndũgũ ũgatũthiĩ kũrĩa gũtirĩ na thĩna ũkokageria gũfight case yaku ĩ kũrĩa ngĩthiĩ ngĩoya form ngĩcaina I'm not departing I'm not boarding ndikara gũkũ but it was a little bit difficult kũiyũria ũguo mũtumia ũcio wa immigration arĩ black American they are a little bit lenient nĩ matũiguagĩra tha nĩ matwendete mũno matwĩtaga homeboys andũ a mũciĩ tondũ nĩ makĩona kĩhumo kĩao nĩ gũkũ akĩnjũria young man are you sure you're going to be able to stay in the detention you know nĩ ũkũhota gũikara detention ũhorere ta arũme arĩa angĩ ngĩmwĩra nĩ ngũgeria you sure ndwenda kũinũka na haha ũkĩacaina within 2 weeks or a month nĩ ũngĩinũka ngĩmũria detention gũikara thikũ cigana akĩnjĩra it might be 1 month 2 month 3 month 1 year or even 4 years so it's up to you ngĩcoka na hau na karatathi gakwa ngĩũria Ngai arenda atĩa kĩigua kĩmũgambo kĩanjĩra ikara gũkũ ngĩcaina ndacaina akĩoya mũhũri akĩhũra agĩta officer ngĩkĩrwo nyingĩrio kũrĩa kwĩ njamba iria ingĩ ngĩingĩrio kũu tũgĩeterera gĩbathi mabathi ta maya ma Scania ma Mombasa tũkĩgĩrwo tũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Haskell detention center rĩu kũu mũkĩohagwo moko mũkoho magũrũ mũkaingĩra mbathi muohetwo mũthiĩte ũguo mũkanyitithania andũ ta 6 ngĩthiĩ ngĩkora arũme arĩa angĩ kũrĩa magĩkoragwo njĩre eroreria itũ mũndũ aimũra mũrĩmo athiĩ rĩmwe ũngĩthiĩ wone mũndũ nĩ akira ndũkamũtuĩre tiga kuga ng'ania njambi nĩ athire mũrĩmo nĩ eteire nĩ akinyire ona ndaragia na andũ gũkũ rĩmwe mũndũ nĩ athiaga agacemania na kĩũndũ gĩkamũkua ta mbathi yes akona no akirire yes now detention ĩno waikara how long detention ndaikara mĩeri 8 wĩ kũrĩa detention nĩ ũheagwo rũtha rwa gũkorwo nĩ ũrafight case yaku na kĩndũ gĩtagwo virtual video ũgacemania na jaji ũgefight case yaku visa yathũkire nĩkĩ ũgetetera ũgafairwo case yaku kwĩna pro bono lawyers maroka makamũhe seminar makamũre ũrĩa ũngĩhota gũfight case yaku nĩ ũrathiĩ library ũgathoma rĩu no ũrageria gũfight case yaku ngĩcemania na jaji wetagwo Judge Nugent ndambia gũfight case yakwa thutha wa gũikara detention mĩeri 3 tondũ ndaingĩra detention mweri wa mbere nĩ ndagũthirwo nĩ depression rĩu hau nĩho yaninĩire piũ tondũ wathi wakora gũtirĩ ũndũ mũreka mũikaraga thĩ kũu na arũme arĩa angĩ amwe nĩ mapasta amwe mena maũndũ manene mũno hena mũthuri warĩ wa Nigeria arĩ na petrol station ciake no rĩu andũ nĩ ĩtagwo blue freedom mũthũngũ nĩ arakũhe irio nĩ arakũhe ndawa nĩ arawĩka maũndũ marĩa mangĩ no ndakũhe freedom
ona kanyamũ karĩa twĩkĩragwo nĩ ka blue kena rĩtwa rĩaku na admission number. Maũndũ mothe ũrenda nĩ sawa, no ku detention ndũrĩ na freedom, so mũratinda mwĩ locked indoors mũthenya mũgima. Rĩu rumu ndaikara twarĩ arũme 8 o mũndũ gĩtanda gĩake, mũgaikara hau nĩ ta kĩbedicita kĩnene. Ithaa rĩa kũrĩa rĩakinya mũgetwo mũgathiĩ mũkarĩa, hwaĩ-inĩ thaa 10 mũgetwo mũgathiĩ kĩharo gũthaka. Mwena ũrĩa ũngĩ wing ĩrĩa ĩngĩ kwĩna ladies ya mũtikamona, so gũtirĩ mũgĩthiĩ dining hall ladies nao nĩ kuma maroima, na kũngĩhĩtũka hanini ũguo mũkorwo mwĩ corridor-inĩ na nĩ kame kũhĩtũkaga mũkerwo everybody on the wall, mũkanyita mũkanyita rũthingo ũguo mũtikamarore. Ĩkorwo ĩ psychological torture njũru mũno airĩtu makĩhĩtũke. Rĩu ona ndũngĩmona akorwo nĩ arahĩtũka ũguo kerwo shika ukuta, angalia na huko. He, reke twambe tũhũmũke hanini, twambe tũrikĩrie maũndũ macio nĩgetha nake mũndũ gwĩtwo Ken wa kũraya oke athome ngeithi, twambe tũhihie hanini nĩgetha rĩu ũtwĩre kuma detention rĩ ũkũdecide atĩa kũinũka. Tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. My name is Rose Gathigia Mubangi, and I got to know about AMG Realtors through an ad on Citizen TV, and I took a risk or a chance to call that contact and experience the journey with them until now. We are Mr. and Mrs. Mubangi, parents to Rose Gathigia. We are very, very proud parents. Rose is our firstborn daughter, and recently she developed a passion to own land. And while she was searching, I was sitting with her in the sitting room and watching the TV. We saw a caption of AMG Realtors advertising land and also saying the importance of owning a piece of land. They were talking about their clients, who most of them are from abroad, and we got very, very interested. And when she mentioned Juja, we knew that Juja is near where we stay, and we as parents were very happy. In fact, we were very impressed. And even where we are now, we do not have title D, this plot. And we moved here in 1995, but we don't have a title D. So the rate at which you are processing the title Ds for your clients is impressive, very, very impressive. You are even going extra mile to provide them before the deadline that you had given the customers. If you said 3 months, coming out in 1 month, it is too good to be true. We love that. We love that. And that has given us trust for you. And that is what we would say to anyone who would meet looking for land. AMG Realtors, your land, your future. Kiama wa Maru. Yeah. To detention. Right. Nĩ wamba warigwo nĩ itha ngina wagĩa depression, wathiĩ atĩa na atĩa. Right. Rĩu mweri wa kanana wa decide atĩa nĩ ũkũinũka? Twĩkũrĩa detention, nĩ ndaheirwo ndawa cia depression na ngĩnyua mĩeri 3 na depression ĩgĩcoka thĩ, ngĩcoka ngĩambia gũ fight case yakwa na ngĩ fight case mũno na ndarĩ hakuhĩ gũcinda actually, tondũ nĩ ndonete mũndũ ũkoni host, nĩ ndonete college ĩyo ĩtĩkĩra kũnjoya rĩngĩ na nĩ ndonete andũ a Kenya a jamhuri nĩ maigĩte nĩ mekũndĩhĩra school fees. Rĩu kĩrĩa kĩagire jaji okire akĩnjĩra rũciũ nĩ ngakũrekereria wahe bank statement na affidavit of support. Acio marĩga nĩ megũ support makũhe bank statement ĩmwe tu na affidavit ya kuonania atĩ mwacoka cukuru wacoka nja rĩngĩ ndũkũrĩa thĩna ũyũ rĩngĩ. Nĩ ethiro mũno he mũtungatĩri etagwo Pastor Kang'ara Isaac wa Oklahoma nĩ angerie gwetha mũno akĩng'ang'ana mũno na iratathi rĩu nĩ rĩagire, tondũ kũrĩa ona andũ aitũ me kũrĩa rĩngĩ ona visa ciao nĩ ciathũkire. Rĩu ti andũ aingĩ mendaga maũndũ mao marano nĩ thirikari, so ndoka gũgĩtia yaku ũkaiga nĩ ndirĩ, tondũ rĩngĩ ũrĩ ona issues cia immigration. Ĩyo nĩ yagire na ĩkĩaga piũ, na ĩyo nĩ yatũmire rĩu maũndũ maritũhe. Then mweri wa kanana mũndũ gwĩtwo Trump akĩingĩra gĩtuĩka president, nĩ twehokete mũno ũyũ ũngĩ nĩ ekuoya, I think etagwo Hillary, right. Nĩ twecirĩtie mũno nĩ egũtũteithĩrĩria. Rĩrĩa twaiguire Trump nĩ oya gĩtĩ, andũ othe magĩkua ngoro.
nĩ ndirikanaga ũtukũ ũcio nĩguo ndoririe Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre wakwa rĩrĩa Trump oingĩrire tũkĩona nĩ twaga hope tondũ nĩ aigĩte kũndiru na migrants vizuri kabisa na ndendaga kũmenya tũkĩona nĩ gũkũritũha makĩria rĩu tũrĩa ndũigana ona niĩ ndĩ wa mbere ngĩtia nyamũ ĩtagwo voluntary departure. Voluntary departure nĩ form wĩtagio kaiga rĩu nĩ wanoga na nĩ ũrenda kũinũka ona ndwĩ na cira against the state na nduka appeal case yaku. You're just tired. No rĩu nĩkawonaga nĩ ũraterwo mathaa maingĩ mũno mĩaka yaku nĩ ĩratuĩka wasted. Ngĩoya form ĩyo ũtukũ ũcio ngĩmĩiga hau gatanda-inĩ gakwa ngĩhoya mũno na hau nĩho ndatungĩria rwĩmbo rũrũ ndĩrainĩ rwĩtagwo wandiga haha no ngũthira. Kĩra Mwathani rĩu ũngĩndiga kũndũ ta gũkũ na gũtirĩ mũndũ njũĩ no thire. Ũmenye mũndũ gwĩtwo Njambi nĩ ndaikarĩte kũndũ gwĩtagwo homeless shelter rĩrĩa ndakomaga mĩgithi-inĩ. Mĩgithi ĩno rĩrĩa ndagire gwa gũkoma rĩngĩ nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo the bridge kũrĩa Dallas. Na no njende gũteithia mũndũ wĩ kũrĩa Dallas na nĩ ũtuĩkĩte homeless. Ũngĩkorwo wĩ kũu street-inĩ na nĩ wagire gwa gũikara gwĩ kũndũ gwĩtagwo the bridge. The bridge nĩ missionary center ĩthiagwo nĩ mũndũ ũrenda handũ ha gũkoma tu. Ngĩkĩonio ngĩthiĩ ngĩingĩra kũu ngĩkora rĩu kanda cihana cũkũra. America andũ maigaga gũtirĩ na cũkũra. Kanda cia Russia mũndũ akuĩte mamĩhuko no mwĩke nyũmba-inĩ koguo mũtingiurĩrwo nĩ mũraheo tũirio mũgethamba mũgakoma. Gwĩtagwo the bridge. Ũheagwo thikũ 7 wĩbange kũrĩa ũgũcoka gũthiĩ. Na nĩ kĩmũtũrĩre gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno gĩa kwagaga. So detention nĩ ndacaina kĩndũ gĩtagwo voluntary departure. Ĩyo wacaina wĩragwo the next flight ĩrĩa ĩroka. Ndacainire November. Flight ĩrĩa ĩroka yũkaga November. Mũkerwo November mũico kwĩna ndege ĩrainũka. Akorwo ndũkũinũka na ndege ĩno ũkainũka nayo ĩngĩ ya April. Akorwo ndũkũinũka na ndege ya April ũkainũka na ndege ĩno rĩu nĩ ya madipoti matheri. Yes. Ĩno ndege ndĩrĩ na andũ angĩ mekũrĩhĩte tigiti wao atĩ ũrĩa marĩhaga moka Kenya vacation kana kĩ. Ĩno nĩ madipoti. Yes. Rĩu mwĩragwo rĩu kwĩna charter ĩraikũrũka Africa na koguo wa misi ĩno ũkainũka nayo ĩngĩ ya April. Rĩu ngĩka mathabu ngĩona tũthiĩte December na majaji nĩ marathiĩ recess ya Christmas maracoka January. Koguo ona ũngĩaga kũinũka thaa ici no ũinũkire April. Gũkũ mũciĩ ndahũra thimũ tondũ nĩ mwaheo gĩthimũ rĩmwe mũkahũra kũrĩa kĩarĩaga mbeca ihenya mũno. Koguo ũraria na ndagĩka ta 2. Ndĩ gũkũ no njetereire Ngai. Ũrĩkĩtie gĩthimũ makoini magathira. Rĩu you know cigathira mabia. Rĩu ndahũra thimũ gũkũ ngĩigua mai mata nake nĩ anyitirwo nĩ depression. My wife nake na kana gako na nĩ moimire mũciĩ tondũ manjetereire mũciĩ kwa mai matha. Nĩ anogire gweterera. Nĩ ainũka kwao. Rĩu ngĩona njetereire gũkũ atĩ maũndũ magĩre. Na kũrĩa kũngĩ nakuo nĩ ona nĩ hĩndĩ mehire biũ. Rĩu kũrĩa kũrathũka mũno. Ngĩona rĩu ndahota gũte inya nginyĩte 8. Ngĩcaina nyamũ ĩno ngiuga reke nyinũke. Ũkĩinũka November. Ngĩinũka November 27th. Nĩguo twaharũkirio Jamhuri na gũkĩinũka nginya ũtarĩ kĩndũ. Kabagi gaku rĩu kabagi gacokaga gũkinyĩra rita. Ũinũka ũguo rĩu ndũgamĩte ndokire airport. Harĩa JKIA. Ngĩgĩkora hau nginya tigiti wa kũinũka Kĩrĩnyaga kuma airport gũthi Kĩrĩnyaga ndwarĩ. Wagĩrirwo nũ? Rĩu Ngai nĩ okaga. Niĩ ngĩinũka nĩ ndahetwo immigration officers erĩ. No nginya heo immigration officer erĩ. Hena mũthũngũ na hena Mexican. Mexican matirĩ mathĩna, ndũtirĩ mathĩna nao. Twarĩkia gũkĩra ndakinyio gũkũ. Mũthũngũ ũcio akĩnja God bless you Robert, God bless you. God bless you. No nĩ akinya. Njamba ĩno Mexican ĩkĩona ta ndĩraita ta hena kamaithori ũguo karaitĩka ũguo. Ĩgĩũka na kagacibũ. Ĩkĩnjĩra I got you my brother. Don't worry. I got you. Njamba ĩyo nĩ ndoragia Ngai rĩu nĩ ndakinya gũkũ na nĩ njũĩ Kenya kũrĩa ndĩ Nairobi ngũinũka atĩa. Njamba ĩyo kĩhura ũguo kagacibũ gĩcoka gĩbeti-inĩ ĩkĩhe $20. Oh no. Ĩkĩnjĩra I got you my brother. Don't worry. It's going to be all right. Kabaũ kau. Niko ndathire hau ha Bureau Exchange ngĩcenjerio gĩgagĩkorwo nĩ 2,000. Ngĩmenya nĩ ndagĩa tigiti wa kũinũka Jamhuri kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga. Ngĩoya mbathi cia gwitũ ngĩinũka. Ndakinya harĩa tea room ngĩra Ngai ndiramba kũinũka. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mount Olives Kĩrĩma-inĩ harĩa wambatĩte ya Limuru harĩa Kabuku.
kwa mahoya kũu nĩkuo ndathire kũrĩrĩra kũngĩthia ngĩamba ngĩhitha thikũ igĩrĩ ngĩrĩrĩra Ngai ngĩmwĩra ndagũthaitha ma ndainũka itarĩ thuti ciakwa ciothe nguo ciakwa ciothe indo ciakwa ciothe ndatiga Amerika na ndio ndathi gũkora ate mũciĩ ngĩhoya mũno ngira Ngai ndagũthaitha ndũkareke ngũthwo nĩ depression nĩ stigma ya deportation tondũ ĩyo nĩ gũthaga andũ aingĩ long story short twĩ ndege-inĩ Njambi nĩ twarĩ na mũndũ wa deportetwo tũkiuma ndege we aimire agĩitaga ruta rĩu ngira Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndoka ndĩ mũgima etereirwo hau nĩ andũ ao ekegege akiuma nja andũ nĩ kamarĩraga rĩu me I thank God atĩ Ngai ndokire ndĩ mũgima na ndathi kũrĩa mahoya-inĩ ngĩkĩhoya Ngai agĩcoka akĩhe hinya ngĩikũrũka mũciĩ ngĩkora my mother na andũ makĩnjetereire na mother nĩ arĩrire mũno na agĩcokia ngatho mũno atĩ mwana wake nĩ acoka in one piece na ngĩkĩamba ngĩhurũka mũciĩ for some time Mũtumia nĩ ũkũgĩra mũtumia rĩu ena kana hĩndĩ ĩyo nĩ ndamera nĩ ndoka nake nĩ akĩkĩra hinya nĩ agĩũka gũkĩnyitĩrĩra njamba ĩno no ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ akorwo nĩ hinya tondũ thutha wa gũikaranga nĩ akĩdecidire kũndiga tondũ ngwĩciria ndikĩũĩ ndiũ kana akĩndigĩra nĩ tondũ nĩona ndacoka itarĩ kanyamũ nĩ anyendete mũno na mwana wakwa no nĩ magĩthire ũkĩhikia ũngĩ rĩu ngĩkĩamba ngĩhorera ũguo kuma 2018 2018 all the way nginya rĩu ngĩamba ngĩeterera Ngai so nginya rĩu ndũrĩ ũrona mũndũ nginya rĩu ndirona mũndũ no rĩu ndĩ kwa Ngai Single and searching Ngai mwathani it was a tough experience nĩ ndendete gũcemwo again nĩ depression nĩ ũndũ wa stigma ĩyo ya deportation andũ aingĩ maingatwo kana mainũkio nĩ maremagwo nĩ gũka kwa adopt rĩngĩ lifestyle tondũ wakorire arĩa mwarĩ nao mathiĩte atungatĩri twathomaga nayo Bible College nĩ mamũrirwo nĩo atungatĩri mararutungata kũrĩa Kiambu Kirinyaga Nairobi mena makanitha mao mathiĩte gũthiĩ we nĩ waterwo mĩaka yaku 3 hĩndĩ ĩyo nĩguo wadecidire kũina ngũkira ũguo ndatigire ndaina ngĩthiĩ America nĩ ndikana rĩu rĩu ndatigire ndaina ngũkira ũguo after 1 month ngĩtiga ndarutigĩra njamba ĩno ĩtagwo mũturi wa mũirũ akĩambia kũrũhũra gũkũ kwa Inoro tamainire hanini rwĩ naguo mwathani wakwa ngũkira ũguo ndirĩ na uge ngũkira ũguo bara nene ngũkira ũguo nguona arĩ wega ngũkira ũguo so koguo ndĩrĩ US rwĩmbo no rũrarathima andũ gũkũ rĩu ndoka rĩu ngĩona rĩu anga nĩ wega gũgĩkirĩra kaba gũkira ngĩona rĩu gũtirĩ ũndũ njũĩ actually ũkoraga rĩu mũtũrĩre andũ mathongete Kenya nĩ cenjirie maũndũ nĩ marateng'era gũteng'era bara nĩ ciakirwo anga nĩ kwahanirie atĩa right so rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa where do you start again it was a tough rĩu nĩ wanjirie wĩra gũkũ he wĩra ũrutaga rĩu ndacoka nĩ ndokire ngĩcoka wĩra-inĩ wakwa wa ũtungatĩri wa gũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ngĩnyitĩrĩrwo nĩ bishop mũrata wakwa mũno wa nderete etagwo Bishop Charles mũturi wa kanitha wa Anglican kũrĩa Mount Kenya South mũthuri ndĩte mũno ngĩkĩnyitĩrĩrwo ngĩambia gwĩka tent making nĩ gwĩtwo kahunjia tent making ta rĩu PCA tũmĩtaga nĩ mchungaji bila kondoo yes tondũ ndũrĩ na ng'ondu ciaku yes ndũrĩ na parish ndũrĩ na parish yes ndũrĩ na ng'ondu ciaku iria iria ũrĩithagia yes rĩu tent maker we nĩ ũgwĩtwo ũke ũhunjie ũgaikio kanyamũ yes no we ndũrĩ na mũcara gwa PCA ndũrĩ PCA tent maker PCA matirĩ mũcara yes na nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ken nĩ aingĩra yes Ken of Rũraya Ken aumĩte kũndũ kũmũ nĩguo kwanyu Kirinyaga ũrĩa gũkorwo kwĩ ngirini kwanyu kwao gwĩtagwo Dallas bara ya Rami Ndaragwa nĩ ĩmwe tu ũmenye Ngai nĩ wa tha nyingĩ hi bro yes bwana I got you bro yeah how are you Ndaragwa Mercy direct from Dallas pole bro Niare ndako igua tha biũ ma harĩa ndaigua rĩu biũ ndingĩhota tension ĩyo atĩ wadada makĩhĩtũka
Tukenyita. Touch the wall. Rĩu tucoka tuikare atĩa? Ati muthiaga kuria marĩkia mambe mathi marie marĩkie magicoka thĩinĩ na inyuĩ mũgathi. Ngai no mwega. Ngai no Rĩu wĩ gũkũ. You got me. Yeah, I got you, bro. I got you, bro. Otherwise, thank you mũno makĩria nginya nĩ mwĩroreri wa kũraya na mũciĩ. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mũkoragwo makĩra gũthikĩrĩria story cia diaspora. Your story is very ndĩrakwaria gĩthũngũ. I'm also from sides. Yeah. Daragwa next to what? Gwakongo. Nyonjoro area. Nyandaro next to Gwakongo. Yes. Yeah. Gwĩciria we watutigire kĩanda kĩrĩa kũrĩa Simba Center River Road. Right. Ni akĩina rwĩmbo rũu I remember. Rĩu niĩ na ndiroka nĩ ũndũ wa ngeithi cia andũ a diaspora. Andũ aingĩ nĩ matũmĩte ngeithi ciao makĩenda mũndũ gũtambũrwo andũ arĩa me mwena ũcio na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka tiga gwĩka ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩmatambũra mũno andũ arĩa othe me kũrĩa yona cameraman nĩ ũmwe witũ haha ũgwĩtwo Bensu Daria Kira atirĩrĩ ona ndoĩ mũhaka wa Kenya na Uganda wĩ hatiga America. Yes, Bensu, try next time, bro. And visit a place called Nahetawatia. Daragwa. Daragwa. Wahetoka Getegera. Kajiado. It's your way to abroad, Tanzania. Kevin nĩ ũramwĩra. Oje rwĩra ake rwarĩ muru. Oje kali handa nĩ agĩkwĩra ndĩ hau rĩ muru. Nĩ gĩtogothi. Rĩu he andũ aingĩ mũno matũmĩte kĩrĩa ngeithi ciao tarĩ mũndũ gwĩtwo Austin akuma kũrĩa Texas arauga you guys rock Inooro TV nĩ mũciĩ kauga kũraya na mũciĩ but the kũraya na mũciĩ tũngĩmĩta atĩa na kĩrĩa na gĩthũngũ away from home. Away from home. Right. Okay. Away from home. Okay. Leo akauga hi Ken and Jambi, I'm always listening to you. I'm in Seattle. Githika muno ni Dagitari Penny from the US currently ego ko thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arauga nĩ arĩ gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV 2019 na akidiscuss ũhoro wa mental health na akauga anytime tũngĩmũbatara no kana ya maũndũ maingĩ ona nake no mũndũ ũgĩceragĩte mũndũ gwĩtwo Joe wa Sacramento Joe Gasha kwao nĩ harĩa Nanyuki mitambo-inĩ mũno makĩria mena mũndũ gwĩtwo Ruben nake Ruben arĩ Sacramento gwĩciria makorwo kĩama kĩmwe na Joe he mũndũ gwĩtwo Pastor Langat wa kũrĩa Houston mũndũ gwĩtwo Rohio wa Texas akauga ngũgeithie mũno na Rohio nĩ cambĩki witũ mũno na nĩ ngũhosti Rohio gũkũ mũthenya ũmwe yes arĩ kũrĩa mũno wa Texas na tũgeithie mũno andũ PC ya umoja kũrĩa Tacoma bila ukome ndio ta ni ndaigua kiuga Tacoma riu ngari gurenda tukome na twi wira thaa ici Tacoma na andu acio ni andu abata muno ni kanitha wa PCA mwena ucio mundu gwitwo Nyambura ekuria Alabama kauga nake mitambo-ini ni Nyambura wa Kabui na ni ngiye Duberi acio cio ni wa Duberi so andu aingi muno makoretwo me murimo na andu aingi ni marakenera muno story yaku tondu ti andu aingi metikagira kuga atiri nie ni ndadipo kana muturire no warituhire wonaga mundu athi na kou riu ningi okaga na gukakera guikara maisha mangi ona mundu ni anyitirwo ni depression ni aregire kwiitikira so that is a good story na ni njui riu mundu wathikiriria agithi muthenya ungi kou ni gukorwo akimenya niguo ndathie na njire hana ati Ken ni gutiriha turatiriha mundu gwitwo Kiama gwenda urore kamera ino yes gwire andu lessons igire tu na umiririe mundu tuge horo right. Thank you so much mwirori wa Inooro TV thank you muno njokerie ngatho Jambi na Ken wa Kũraya ni tondu wa kuhe this chance and also koja kidogo pole nimekushika na wewe Kũraya na mũciĩ wa Kũraya na mũciĩ right askiki huyu pole Kevo ukisikia haha no go conclude no go mera Korea ndire ukana haha niho ramera maundu maku mothe all right in 2 minutes okay thank you so much mwiroreri wa Kũraya na mũciĩ thank you muno madam Jambi na Ken wa Kũraya ni tondu wa kunyita ogeni guku kwa Inooro and I thank God ni tondu wa kuhe that chance I don't take it for granted
one lesson or two lessons ndathomire ukithii kuria bururi wa kuraya ni wega ukorwo na mundu oĩ ni ndathire blindly o uria twagituraga kuria Super Center kwiyuria riu ndekorire kuria ndi wiki team kwiyuria tuturagio ni kwiyumia riu ni wega ugakorwo na mundu uramenya na kuria niguo gwakorwo kwina thina ukera mundu riu ni ndekorire mathina-ini na kuu niko ndakorirwo nginyitwo ni depression tondu riu ndi thina-ini na ndi kuria na ndioi andu aitu aingi a Kenya macokire kumenya ndirakoragwo mathina-ini muno nyinukite kana ndi detention so no wega na kindu gitagwo contact person haria hothe wathie mundu uramenya ati ng'ania no ndimwethe akandeithiria kanyonia gacira. That is one. Number two, ungigakinya bururi wa kuraya uria thina ndukanorwo ni hinya ni kuri Ngai wa ihinda ringi ni haha ndi mundu ingiuga ni Ngai urehete another second chance na tikuga ati na kuria nja no gukona greener pastures taru niguo ndireraga andu kanitha-ini uria ndiratungata thaa ici ati ni ndigwiciria ndi na uhoro wa gwiciria guthiite angithi kurura ringi na kuja no thire ngathie ngahunjiria andu gacoka ngathie ngatahirira kana ngathie ngariria andu gacoka Kenya Ngai angikorwo akuhete wira na ni urona mutu ikara kwanyu horero guku tondu Ngai no akorwo guti handu Ngai atangikurathimira ni ndeciritie muno kuria gwa thongo nikuo maundu makwa makagirira no Ngai ari na gitumi ndacokire kuria rais Ngai endaga njoke guku ndungate andu ake riu uramatungatira kanitha-ini uriku muthenya wa Sunday ni ndiramuriro ndiratuika reverend ni bishop wakwa wetagwo Bishop Dismas wa kuria kanitha wa Tanzania kuria Church of God na ndina kanitha wakwa I'm the founder wa kanitha wetagwo Amazing Love of Christ kuria Kitengela we haria hetagwo Dokims hardware tuko iguru ko niko turatungata na ni ndacokeria Ngai ngatho ni tondu kioneki kiu nikio Ngai ikiri thiini wakwa nikio ndirokina na kanitha wetagwo Amazing Love of Christ kunyitirira andu aria maragira mathina ma mental health andu aria me street-ini andu aria makoretwo mena mathina ukai kuria tumuhe wendo wa Kristo riu uria ndigeirwo thiini wa bururi witu no gucokia no ku give back to the community ni haria riu ni ndirutire gutungata Ngai giving back to the community kuhe andu githuri giakwa makomere maririre hau tondu kwina ndungata nyingi cia Ngai cianyitirire muno mundu gwitwo Bishop JJ Gitahi ni anyitirire muno ndoka riria onie ni nguthirwo ni depression ni ndathire kwa kanitha gwake ngera deliverances kithie counseling sessions ni muthuri wa bata muno ni ahuragira thimu akanjira guikaire ate murio tondu nginya ndoka ni ndambirie nginya kanitha haria Gitaru na ndambiaga Gitaru corona nawe giukeke hata kanitha so ngiguthwo ni depression ngijokia thiri ngithie Mwea kung'ang'ana nyone ka kanitha nige gukira Mwea ndiraikaraga thi na ciana cia cukura ta 70 ngacihe irio ngacihe nguo kuu nakuo nging'ang'ana muturire ukirituha tondu urageria kurugamia ministry we wiki na nduri ciringi nduri nginya mbeca cia kurugamia ministry cokio the depression ringi na hu niho ndatengeria thibitari ndagitari akinjira tia ukua maundu maingi bishop akehurira akinjira kanitha ni kahinga gukuburi ugathie ukera Ngai wahe hinda ringi ni ngahingura na riu ndathokia ngatho tondu mwaka wa 2023 Ngai ni ahete hinda ringi ndirokire itura ria Gitengera ndirambia kanitha uretwo Amazing Love of Christ Church na Ngai ni atuhete members no arathia giturathimaga na ni turetekia Ngai ni agutuhe nginya kia mugunda twake kanitha ni agutuhe indo cia kuhunjia you see na ni turi na well wishers tuna andu me Saudi Arabia andu a US makoretwo magitunyitirira na ari othe makoretwo makirugama nani mundu gwitwo Dr. Mugikunjo ni sponsire rwimbo hena rwimbo rweru muno rura sponsire ni Dr. Mugikunjo ajani ndakurihira rwimbo studio thioine ndirathi ndiraina rwimbo ruretwo mutharabaini ndigitio hanini kuruta video tokorwo keni wakora ne kuhutio aro sponsor rume video naruo kana mundu ukuria na ndenda gucokeria ngatho aria othe mandagitari makwa aria manyitirire mentally atungatiri aria marugamire nani my fans akwa a nyimbo ciakwa aria marugamite nani ukaigwa ni anyitirira ni agura microphone ndimacokeria ngatho mundu anahurira thimu akanja ndukamake brother twi hamwe mundu anahurira thimu akanyomereria I want to thank God because of you na ari othe maragera mental health na depression niko ndajiri andu itu ni tumayukie gutiri mundu tatamurago ni muturire gutiri mundu takoragwo haria agacoka thi no aria othe moka makanyita mundu uria withe makamuoya ringi acio nio Ngai acokaga kuririkana so aria othe mandirikanire hindi ria ndari thi Ngai aromaririkana na Ngai aromahotanira. Thank you mundu gwitwo Ken. Thank you ana ni ndakinya handu ngeigira
ngatoinĩ ciaku Ukarikira. ngaigua ta ngũrikĩra na mũthenya ũcio wa gũshoot video andũ kaingĩ nĩ mariganagĩrwo atĩ andũ mathiĩ gũshoot video nĩ marĩaga na makanyua mũthenya ũcio niĩ nĩ ngarũgamĩrĩra aji ya mũthenya ũcio kuna kuru ya mũthenya ũcio Amen. Amen. na nakorwo ndĩ cameraman Yes. na nĩ njũĩ andũ mathiaga makahũthĩra mageria kũina rwĩmbo rũkarega kuma nĩ ngatho no ndĩmahutĩrie rwĩmbo rũu no ndĩmahutĩrie rwĩmbo rũu rwerũ rwĩmbo kana tũkarũrugũria Tũrũrugũrie. hutia hanini Hutia hani kora. rwĩmbo rũu rũroiga rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndiokia Jesu we mwene nĩangwĩrĩire na akĩndiũkia ĩwũiye haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩ na mũtharaba-inĩ ĩwũiye haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩ na mũtharaba-inĩ nĩma hena revelation wĩ nayo nene mũno mũno makĩria njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra niĩ ngwĩciria hau nĩho ndĩratirihĩra mwena wakwa Njambi nĩ njũĩ nĩwe Ona niĩ hau noho ngũtirihĩra mwena wakwa. nĩ ngatho nĩ tondũ wa kwĩrorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ niĩ njĩtagwo Ken wa kũraya Thengiũ mũno ũririkane kiumia gĩũkĩte mathaa ota macio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa aramithi mũthenya wa Thursday tucemanie nĩ tugakorwo na mũgeni ũngĩ ningĩ tũgũthagathaigĩire tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ tucemanie kiumia gĩũkĩte. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.